Tarĩki nĩ 7 naguo mweri-inĩ wa Septemba mwaka wa 2023. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ wa gũtwarithia wega na atakĩrĩ nganja iroho na nĩ ndagĩikarĩra gĩtĩ kĩa ũmemerekia ngũmenyithie marĩa marĩ kuo thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mohoro, no mbere ndaya reke twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũharĩrĩirie. Na mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki kũhithũkĩra Nyayo House gũthũrima ũrĩa mĩhang'o ya ũheani wa passport ĩratabanio. Aminista amwe na arĩa matungatire thirikari-inĩ ya Mike Mbuvi Sonko kũgerekwo gabiro kumana na ungumania wa mamirioni ma mbeca. Mũtumia ũmwe kũgĩa na thĩna na nĩ thutha wa kũingĩra gũtũ agĩthamba. Na nĩ tũgũkũmenyithia riboti ya atumia arĩa mahũranaga na mũrimũ wa fistula. Haya, naguo mũtambũrũko ũyũ ũragũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩyo live transmission tũramemerekia kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Ĩtĩkĩra gũkwanĩria na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook nĩ @Muthingi TV, kũrĩa page-inĩ yakwa ngĩrĩ ta mũndũ kĩũmbe nĩ Kariũki wa andũ atinda wona watũtigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra tũgĩkũmenyithia o ta ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na kwĩriũka. Tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ mũthia Commission ya ũrogoti wa data gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marĩkĩtie gũkanja marũa ma wĩyandĩkithia wa rũhonge rwa Worldcoin nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ ũndũ ũyũ ndwatabanĩrio na njĩra ya waragania na kuga atĩ ndũrũmĩrĩire njĩra njega ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩgĩkinyanĩrio. Makĩaria rĩrĩa mauma mbere ya kamĩtĩ ya mwanya ya bunge ya gĩbũrũri ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũrima ũhoro ũyũ, rũhonge rũrũ rwa ũrogoti wa data nĩ rũthiĩte na mbere na kũruta mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ data iria ciarogotwo kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciakorwo ikĩrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maina wa Mũcũe nĩ uma kamĩtĩ-inĩ ĩyo na atũharĩrĩria riboti ĩno. Muthako wa King'uru na Kang'ethe gwetha mwana arĩ kũ nĩ ta mũthiru thutha wa ũmũthĩ rũhonge rwa ũrogoti wa data gũkanja marũa ma wĩyandĩkithia wa Worldcoin gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria kwĩranĩra gũkorwo magathĩkĩte mĩtaratara ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria harĩ kũgitĩra data iria ciakorirwo ikĩrogotwo kuma kũrĩ Akenya. Chain members on safety measures, Tool for Humanity Corporate alleged the following technical and organization measures to mitigate risks and ensure compliance with the data protection principles. Development and implementation of policies such as code of conduct, internal biometrics, processing policy, internal information security policy, personal continuity plan, personal code of conduct, incident reporting plan, encryption and partitioning of data, logical access, traceability, logging, archiving and minimizing the amount of data, operating security and protection of servers, cyber and cloud services, managing hardware backups and network security. Rũhonge rũrũ rwa ũrogoti wa data rũgũkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgĩmainie na ũthuthuria wa tabarĩra cia Worldcoin gũkũ thimũ ĩrĩa ĩtigirwo ĩtarĩ thimũ yarĩ nĩ ona thengia ya mĩtaratara ĩno ya kũgitĩra data ici kũgathĩkwo hihi no gũkorwo na njĩra ya gũcicokia kuona cigĩtwo nja. Then how are the Kenyans whose data are in the custody of the said entities going to be erased? Or how are we going to get back if you've reversed the whatever the registration that indeed you did for them? Then how are we going to reverse, or how are we going to get back our data from wherever they took it to? I understand it is South Africa or wherever, because the information that you got or what informed you to do the cancellation should also allow us. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya Worldcoin Alex Blania mũthenya wa ira arĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno ya bunge ya gĩbũrũri nĩ arateithĩrĩirie gũthimũra thimũ ĩno gũkũ agĩtũtigana hau kuona araugire data iria marogotire kuma kũrĩ Akenya itirĩ na njĩra ya gũcokio gũkũ bũrũri-inĩ. Of 30th of May was actually based on law. We told them to cease operation on two issues, three. One was the lawful basis, which I had said under section get me the letter for the lawful basis is section 30 of the Act. It gives 7 lawful bases. Makĩria kamĩtĩ ĩno ya bunge ya gĩbũrũri nĩ yonanirie wendi wa kwenda kũmenya kana komishoni ya data nĩ yaheire rũhonge rũrũ marũa ma gũtwarithia na mbere tabarĩra ciao na nĩo mamaheire nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ yakorirwo ĩkĩrongorerio. Ona Worldcoin team has various partners and associates, and we did not license any of the partners or associates. The only entities that are registered, we know they have partners: Strathmore University, Sense Network Consultants. Akenya nĩ morĩtio gũthuthuria maũndũ mũhia wa mamahiũkĩtie rĩrĩ tũratũra mahinda-inĩ ma ũkũria wa tekinoronjĩ gũkũ gĩikaro gĩkĩ gĩkĩrĩgĩrĩrwo gũcokereria tarĩki 11 wa kenda. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Tho cia mwanya Maina wa Mũcwe kumana na riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ rĩu na mbere nĩ atĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ekinyirie nyũmba-inĩ ya Nyayo House, na kũrĩa nyũmba ĩno ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkwo na njĩra nene kumana na gũkorwo mĩhang'o ya woyani kana woi wa passport hamwe na tabarĩra ingĩ cia thirikari irakoretwo ikĩgucia, na kũrĩa eranĩire mbere ya kamĩtĩ ya mwanya ya mbunge oro hamwe na ya Senate gũtigĩrĩra atĩ nĩ enyitia mũthiori gũtigĩrĩra atĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoragwo kana tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoragwo rũhonge-inĩ rũrũ nĩ twakorwo tũkĩhũranwo natuo. Kũringana na Kindiki nĩ atarĩirie atĩ gũkinyĩria rĩu mĩhang'o ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũcokereria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũkũ agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ thirikari nĩ ĩkwĩnyitia mũthiori gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa othe maratabania njama cia gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ makorwo makĩera raini ndaya nĩguo makorwo makĩona passport nĩ makorwo makĩamũkĩra ũteithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thutha ũcio Kindiki nĩ agĩire na kamweke ga kwaranĩria na amwe a Kenya arĩa makorirwo magĩtarĩria thabarĩ ndaya iria makoretwo magĩtuma itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩamũkĩra maũtungata na makĩria ma passport. Kindiki akiuga atĩ rĩu ministry yake nĩ gũtigĩrĩra atĩ Nyayo House nĩ yathambio na tũrĩa nĩme tuothe nĩ twakorwo tũkĩhatwo. Haya, tukithii na mbere kuma riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ rĩu maabitha a borithi nĩ marĩkĩtie kũhithũkia ekwĩrwo arĩa makoretwo makĩiya thimũ cia mũingĩ na makĩria kuma mwena wa industrial ya mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Nĩ wĩkinaĩ ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ andũ atano na arĩa kũrerĩkana nĩ a kuma bũrũri tũrigainie wa Burundi na arĩa marĩkĩtie kũnyitĩkana na thimũ makĩria ya 300. Gũkĩrĩ ũguo nĩ marĩkĩtie gũikia ngono andũ angĩ atano kuma bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa manyitĩkanĩte na thimũ makĩria ya 150 na iria kwĩrĩkanĩte atĩ ciĩtwo irĩ cia wĩkinaĩ. Gũkĩrĩ ũguo kamanda wa borithi mwena wa Embakasi nĩ atarĩirie kana na ũrĩa ũĩkaine ta Bi Judith Nyongesa nĩ atarĩirie atĩ nĩ maranyitanĩra na ekinaĩ kana ekinaĩ aya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩhithũkia arĩa angĩ makoretwo magĩtabania njama ici cia wĩkinaĩ, makiuga atĩ ndukũ ciao nĩ ndare. Kũrĩ na arĩa kũrerĩkana maumĩte bũrũri-inĩ wa Nigeria na arĩa mathiĩte na mbere na gwethanwo nao. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩkinye ceceni-inĩ ya maabitha ya Embakasi na makĩria arĩa makoretwo maorĩtwo nĩ thimũ ciao itemi-inĩ rĩa gũkorwo kana kũgeria kuona kana nĩ megũkorwo makĩona thimũ ciao. Majina naitwa Judith Nyongesa, Sub County Commander wa Makadara. Hapa mahali tulipo ni Industrial Area Police Station, Makadara Sub County. Mlipokuwa hapa juzi tuliahidi kuendelesha operesheni ya kutafuta masimu. Naita operesheni mulika mwizi wa masimu. Tumepiga msasa na leo tumepata masimu 150 ingine. Na tuko na washukiwa wakuu 5. Hii kidude unapoona hivi ndio ya kutumika kuflash simu kwa hizi laptops ziko hapa nyuma. Na unapoona hizi masimu zote ni za wananchi. wa Kenya. Na so far zile tulipata zimetambuliwa, mingi zimetambuliwa na wenyewe. Siku hii ya leo Mungu ametufanikisha, tumepata zingine 150 na tuko na washukiwa wakuu ambao sasa ni wa Kenya, wale wa kunyang'anya na kuflash. Hiki duda unapoona hivi ndio kuflash kila kitu kwa simu. Na tuko na washukiwa kwa seli yetu ya industrial area. So far tuko na washukiwa wa 10. Simu zenyewe zilikuwa zinasafirishwa kwenda Burundi, Rwanda, Uganda, Tanzania, hata Nigeria. Lakini tuko karibu nao sana. Gũthiĩ na mbere nĩ atĩ nakĩo gĩkundi kĩa andũ arĩa marĩkĩtie kũhonoka kuma mũrimũ-inĩ wa fistula nĩ kĩrĩkĩtie kwambĩka mĩhang'o ya gũteithĩrĩria amwe andũ arĩa makoretwo magĩthĩnio nĩ mũrimũ ũyũ gwa kahinda, makiuga atĩ thengia ya macio mothe nĩ kũrĩ na mwĩhoko kumana na mũrimũ ũyũ. Marĩtio rĩrĩ mathiĩte na mbere na kwambĩka kambĩini cia gũtigĩrĩra atĩ atumia arĩa magwatagĩra mũrimũ ũyũ na makĩria hĩndĩ ĩrĩa maraheo ciana nĩ makorwo makĩgĩa na ũma wa kũmenya atĩ mũrimũ ũyũ no ũhonio na makĩria andũ macokererie mĩtũrĩre yao ta ũrĩa maikaraga. Rĩu gũkĩrĩ ũguo makĩaranĩria na andĩki a mohoro matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ Francis mĩhang'o ĩno nĩ gũteithĩrĩria atumia na njĩra nene gũkũ magĩthiĩ na mbere na gwĩkia rĩtana kũrĩ andũ arĩa othe na arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ matigetĩkĩre gũkira no ĩndĩ makorwo magĩetha ũteithio. To engage in various activities, they slide into poverty, and therefore the goal for our economic empowerment is to help them to be able to get new revenue income generating streams, whereby they can be able to help their families, engage in projects at the individual levels as well as the group levels. And after a few years, we thought it wise that instead of waiting for women to get fistula and we treat them, we thought it was important for them for us to be able to engage in prevention work. And in prevention, what we try and do is we use the women who have gone through this to be messengers. They carry the message to be able to tell others that it is possible to get treated and rebuild their lives from this condition. Ile wakati mimi nimepata fistula ni wakati ile nilipata mtoto wangu wa mwisho na ikaonekana kwamba uzazi wangu ulikuwa umeharibika. Nilikuwa natoka na mkojo kila wakati mpaka nikashangaa ni nini inafanyika na mimi. Kwa hivyo nilienda hospitali nikatibiwa. Sasa kwa saizi niko vizuri. Na kuna watu wengine huku nje ambao ni wagonjwa lakini wameogopa kusema maneno yao. Mujitokeze nje, mkuje, mutibiwe bure. Hakuna pesa ambayo sisi tulitoa. Kupitia hili shirika la fistula nilitibiwa na nikajisikia vizuri. Saa hizi wasiwasi iliniondokea, nimejisikia kama wamama wenzangu. Ndio kwa maana wakati hili shirika likakuja likatufanya tukawa kikundi ambacho sisi ni waathiriwa, na katika hiki kikundi tumefaidika na mafunzo jinsi mlivyoelezewa. Riboti-inĩ ĩyo tũthiĩ na mbere nĩ atĩ maabitha a borithi kuma mwena wa Nanyuki nĩ marĩkĩtie kwambĩka ũthuthuria itemi-inĩ rĩa kũmenya nĩkĩĩ kĩrarĩire kĩrĩa kĩngĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie njũragano ya mũndũ ũmwe na ũrĩa ũroragirwo kũrĩa mwena wa Thingitho. Kũringana na maabitha aya nĩ matarĩirie atĩ njũragano ĩno ĩratabanĩirio hakuhĩ na kana ĩratabanĩirio hakuhĩ na njera ya GK na ĩrĩa ĩrĩ mwena ũcio, gũkũ makiuga atĩ kũringana na mũndũrũme ũyũ nĩ aronekana kana arĩ na dalili cia kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu mũtwe nginyanagia gũkua gwake. Mũrangĩri ũmwe wa mĩaka 50 nĩoragĩtwo na njĩra ya kĩriga itũũra-inĩ rĩa Sunset Nanyuki. Kũringana na mũnini wa cibũ wa gĩcigo kĩu, aheirwo riboti rũcinĩ kuma gwĩ cibũ erwo nĩ kũrĩ na mwĩrĩ wonekanĩte harĩa ngari ithambagĩrio. Saa 2:30 nimeitwa na wafanyikazi wangu ambao wametangulia kufika kazini, wakakuta tukio limefanyika, ndio wakakuja wakaniarifu kuna mambo ambayo sio ya kawaida. Mimi nikaamka Nikafikiria kwa car wash ile kitu tunaweza sema inahusika sana ni mita ya maji na maji. So wakati wameniambia kuna tukio, nimefikiria ni mita ya maji pengine imeibiwa au imeharibika. So mimi nimekuja tu vizuri nikifikiria ni maji, nikaelekezwa kwa kale kanyumba ambapo huwa tuna connect stima ya kushikisha mashini ya car wash. So wakati tumekuta kufika hapo, nikakuta mtu amelazwa, amefunikiwa na blanketi. Kile nimefanya, nimechukua tu blanketi juu kidogo. Wakati nimeona kichwa kimejaa damu na ni kama hayuko hai, mimi nikachukua hatua, nikakimbia kwa prison gate ambayo iko kama 100 meters, nikaripoti. Ene nyũmba ĩyo ya gũthambĩria ngari nĩoigĩte aruti wĩra ake nĩo makorire mũrango wĩ mũbunje na thutha ũcio kuona mwĩrĩ wa mũthuri ũcio aroĩkaine ta Woria ũhithĩtwo kuo. Mũnini wa cibũ oigĩte abithaa a DCI nĩ marathiĩ na mbere na ũthuthuria nĩguo kũnyita ekinaĩ acio. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ hũrĩirwo nĩ mũnene wakwa ndĩ wabici Mr. Chief Keria Duncan Wachira anjĩra na haha rũgongo handũ hetagwo Sunset harĩ na mũndũ ũragĩtwo, akĩnjĩra ndeng'ere menye nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Ndauma wabici ndoka, mahinda marĩa nginyire haha nĩ ngorire andũ a DCI from Nanyuki police station, na ndakora nĩ makinyire. Maũndũ mau mothe tũramatigĩra DCI mathiĩ na mbere na uchunguzi nĩguo tũcoke tũmenye nĩ atĩa kũrathira, nĩ atĩa kũrahapenire. No ndĩna ma thirikari itũ harĩa police station nĩ magũthiĩ na mbere na gwĩka uchunguzi, na ndĩna ma arĩa mekĩte gĩko kĩu no nginya marĩmenyeka. Handũ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ. Atĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Laikipia na ũrĩa ũĩkaine ta Jane Kagiri nĩathiĩte na mbere na kũrota ministry ya gĩthomo na makĩria nĩ kĩrĩa augĩte atĩ nĩrĩkĩtie gũteanĩria mwana wa kairĩtu kumana na ministry no gũkorwo ĩkĩregera harĩ ũheani wa tauro cia ũtheru. Ũkĩrĩ ũguo kana akĩaria hingo ya kũheana tauro cia ũtheru arĩ mĩharĩ thukuru-inĩ ũmwe wa Ngamboro, nĩaugĩte arĩ bata wa ministry ya gĩthomo kũririkana mwana wa kairĩtu itemi-inĩ ĩrĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ ahumbwo gĩconoko na makĩria na njĩra ya kũheo tauro cia ũtheru nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo gĩake gĩtinakorwo gĩkĩgĩa na kĩhĩnga o gĩothe. Kwanza kabisa ni kushukuru Mheshimiwa Jane Kagiri kwa kutupatia sanitary towels. In fact, it has been a big challenge kwa wanafunzi wetu, sababu ukiangalia hii sehemu, it is one of the marginalized areas, na watoto wamekuwa na changamoto sana, especially upande wa wakati wanapata hedhi yao. Kwa hizo siku zao wanakaa nyumbani, na hata akikaa pale nyumbani bado ni shida, kwa sababu ukijaribu kufikiria ama kufuatilia zile vitu wanatumia pale nyumbani, wanatumia sana sana, unasikia wengine ni majani, wengine ni torn clothes, pieces of clothes. Ile kitu imenileta huku ni kuletea watoto wa wasichana sanitary towels, kwa sababu unajua kama mwanamke hiyo ni shida moja tunakuanga nayo, na nikifikiria vile uchumi iko najiuliza, na je yule mtu ako kule chini na sehemu kwanza kama hizi ambazo hata chakula ni shida. So sasa unajiuliza pia sanitary towels atazifikiria saa ngapi? Ni vizuri nitaje hizi sanitary towels si za serikali, ni mimi nilichukua kama jukumu langu, nikasema ni lazima nitafutie watoto wangu sanitary towels, juu saa zingine unapata zile za serikali zinakaa. Shida moja tuliongea nayo na Mheshimiwa Rais Dr. William Samoei Ruto, na tukasema ni lazima sanitary towels ziletwe kwa akina mama ambao tunaita woman representatives ama county MPs, juu zimewekwa katika Ministry of Education, a ministry where these people have no touch with the child at the ground kule kwa county. Na gĩtĩo kĩnene mwĩroreri wakwa, njĩtĩkĩria twambe tuhe kahinda gaitũ ka mbere ga gũikĩria, twambe tũikĩrie no ndũgetĩkĩre gũthiũra mĩtambo nĩ amu tũgĩcokereria nĩ tũrahũndũka na riboti makĩria. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV. Mũthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba na ona tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra na niĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Igagũrĩro gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Reke ũmenye ngoma nake ti kĩhĩĩ. Reke ũmenye nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi tũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Haya, mwiroreri wakwa nĩ twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ ngĩkũmenyithia o ta ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na kwĩriũnga. Korwo nĩ hĩndĩ wakorwo wahingũrĩra mĩtambo yaku gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV na ngakũnyita ũgeni ngĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Mũmbunge wa Kĩamba na ũrĩa ũĩkaine ta John Njuguna Kawanjikũ nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya bajeti oro hamwe na ũhũthĩri wa kĩgĩna gũtarĩria na kinyi ndereti ya watho na makĩria ĩgiĩ ũtonga oro hamwe na thũgũrĩ ya kana ĩgiĩ thũgũrĩ ya ũtonga wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩa mwaka wa 2023. Mũcemanio ũrĩa kũrerĩkana ũtabanĩirio mũkawa-inĩ wa Hilton mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Mamwe ma mendekithia marĩa makoretwo makĩneanwo nĩ Kawanjikũ nĩ gũkorwo atĩ nĩendekithĩtie kũheo kwa kana kũneana thũgũrĩ ciothe cia thĩ wa ciringi birioni 1 kũrĩ kambuni iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Chege wa Wanjohi nĩ atinda akĩrũmanĩra na riboti ĩyo na atũharĩrĩria. Open for any amendment, as the fiscal analysts have also raised it and said that we can amend to suit a few issues that members have raised. Ndereti ĩyo ĩrĩa ĩrongoreirie gũcenjia watho na gũtigĩrĩra thũgũrĩ cia thĩ wa ciringi birioni 1 nĩ cianeanwo kũrĩ kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ, nacio thũgũrĩ iria cirĩ cia makĩria ma ciringi birioni 1 cikaneanwo kũrĩ kambuni cia kuma thĩ cia na nja wa bũrũri. No rungu rwa kĩrĩko atĩ gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana kĩa ngarama ya thũgũrĩ ĩyo kĩrĩigithagio kũrĩ ya Kenya nĩguo kũiganania hĩtahĩtano ya ũhũri biacara. Money back to their country. So what we are trying to say is that we are going to introduce something that below $1 billion shillings, any government tender has been floated, tender sum to a below $1 billion shilling should be given to a local manufacturer. And then any that is above 1 billion, we should have an aspect of the local consumers or local shareholders of that international company to about 30%. Then also the tender sum of the whole amount of money, 30% of that amount, if we are dealing with procurement, if we are dealing with the construction material, should be done locally. Kuringana na mũmbunge Njũgũna Wanjikũ, mendekithia maya o ta ũrĩa marĩ ndereti-inĩ ĩyo marongoreirie gũkĩria wonjoria wa thĩinĩ wa bũrũri, gũkĩria ũthii wa na mbere wa wonjoria wa ndũrĩrĩ na makĩria bũrũri mũgima kũrũmĩrĩra kĩgĩna kĩrĩa gĩcokagio mabũrũri-inĩ marĩa maheagwo thũgũrĩ ĩno kuma thĩ cia na nja. Then in terms of retaining the profit made by these multinational companies, we have also a share of that amount of money being retained within our republic. And this has a ripple effect. If we give contracts beyond 1 billion shillings, we have so many players in the market who have the capacity, they have the technical know-how, they have the financial muscle, but because of this competition with the international players, we are not able to see how now we can be able to promote them. They are losing businesses, we are losing monies, and then at the end of the day, we are also losing jobs that are supposed to be created by these local people. Ndereti ĩno makĩria ĩrongoreirie kũgathĩka mĩtaratara honge-inĩ iria ciheanaga thũgũrĩ ici na njĩra ya gũkuruhania anyiti itemi othe nĩguo kũrehe ũigananu harĩ hĩtahĩtano ya thũgũrĩ ici. But let me say as well, the issue of inefficiency, I think that is something that can be dealt with, because we cannot entirely say in the whole republic there is no Kenyan who is efficient and who can be able to produce. Whether it is good we are producing or whether it is contracts. We have also gotten multinational companies whom have failed actually to honor probably their part of the bargain in terms of those contracts. So therefore it is a two-way traffic. We'll have a way to cure the inefficiency, but as well we also have so many local Kenyans who are able to to contract or to work. Oho abunge arĩa mathikĩrĩirie ndereti ĩno nĩ morĩtie Njũgũna Wanjikũ gũtigĩrĩra icunjĩ citiganĩte cia watho nĩ ciakuruhanio ndereti-inĩ ĩyo nĩguo kũgitĩra kambuni cia bũrũri iria ciheagwo thũgũrĩ ici kumana na kũhingĩrĩrio hĩtahĩtano-inĩ ĩyo nĩ ũndũ wa kwaga kĩgĩna. But the only issue I want you to check, the entire broad proposal is good, the thinking is good, and everything associated is good. But protectionism is double-edged, because on one side, when you want to promote production, then somebody has to pay for the cost of inefficiency. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi. Tino aikaria kaunti ya Laikipia na makiria nĩ mathiĩte na mbere na gũteta kumana na ng'aragu nene o rĩrĩ mbura nene ya kĩmera ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkiura guothe bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte atĩ mbura ĩrĩa ĩrĩga kura gwa kahinda ka mĩeri ĩigana ũna mĩhĩtũku yakorirwo ĩhũnia mĩgũnda yao na kũrĩa mathiĩte na mbere na kuga atĩ na harĩ bata wa thirikari ĩmateithĩrĩrie kuona atĩ nĩ kana nĩ mathondekete mĩgũnda yao no ĩndĩ matiamũkĩrĩte kana matikoretwo makĩamũkĩra mbura, koguo ng'aragu ĩgakorwo ĩkĩmahũra. No na gũkĩrĩ ũguo nĩ matetetie ũhandi wa mĩtĩ makiuga atĩ mĩtitũ mĩingĩ ĩrĩa ĩrĩ mwena ũcio nĩ yakorirwo ĩkĩrengangwo nĩ andũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nginyanagia gũthũka kwa rĩera kana ũgarũrũku sekta-inĩ ya rĩera. Rĩtana rĩao rĩu arĩ kũrĩ aikari mwena ũcio metĩkĩre kũhanda mĩtĩ na njĩra nene o ta ũrĩa President William Ruto athiĩte na mbere na kwendekithia. Mũikari wa Laikipia ithũĩro itũra rĩrĩa Lorian na rĩtwa Richard Tubore nĩ aratarĩria ũrĩa mbura yagĩte gwa kahinda ka mĩaka 3 na mĩmera yonthe ĩrĩa mavandĩte nĩ yaumire. Naitwa Richard Kibiwa Tubore kutoka sehemu ya Laikipia, Laikipia West, sehemu ya Lorian. So huku kiangalia mashamba vile iko, tumekosa mvua. Huu ni mwaka wa 3 mfululizo. So, tungeomba serikali itusaidie kama kupatia wakulima mbegu. Sisi hatuchoki kulima. Tunalima, tunapanda, inapotea, tunarudi tena, hatufi moyo. William Barosei nĩ aratarĩria ũrĩa ng'aragu yambĩrĩirie kuma mwaka wa 2019 nginya ũmũthĩ. Kũringana na mũrĩmi ũyũ nĩ mamũkĩre mbura no varĩa mĩmera yao yagĩrĩirwo gũkua maciaro mbura ĩkĩũra. Naitwa William Barosei, hapa naitwa Lorian. Area hii tunasimama ni Soimos. Na kwangu ni hapa tu. Kiangazi imetupeleka kuanzia 2019 up to now. Mambo ya ukame imekuwa nzito sana kwetu. kwa sababu kwa 2019 tulienda tukafuna kidogo, lakini 2020, 2021, 2022 up to now mnaona vile mahindi iko. Naweza kusema mwaka hii ilionyesha dalili, although mahali ingetolea mahindi ndio hiyo ukame kiangazi ikakuwa kabisa hakuna, na ndio naona mahindi haikufanya vizuri. Mutaaramu wa ũgarũrũku wa rĩera Gitau Ndishu arauga gĩtũmi kĩnene kĩa wagi wa mbura nĩ ũrĩa mĩtitũ ithũkangĩtwe na gũtũma mbura yure. Naitwa Dr. Gitau Ndishu. Mimi ni mtaalamu wa mambo ya hali ya anga, climate change, na kwa wakati huu nimetembea area hii ambao nimeona kuna uharibifu mkubwa sana wa misitu, ambao pia tunaona imechangia mambo mengi sana ambao wakaji wa area hii wanaumia. Ngirivotera Muthingi TV, mbitagwo Mwende wa Mbere. Nĩ ciĩgiĩ ũrĩmi nĩ atĩ na arĩmi kuma mwena wa gĩcũa-inĩ rĩu nĩ marĩkĩtie kũgunĩka na nĩ thutha wa kũheo mbembe cia kĩmera iria kũrerĩkana atĩ irĩ na ũhoti wa gwĩtiria riũa inene oro hamwe na mbura. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa Kenya Seeds Company na ũrĩa ũĩkaine ta Wangũi Ngĩrĩci, nĩ augĩte atĩ mbura kana nĩ augĩte atĩ mbembe ici nĩ ikũmateithĩrĩria na njĩra nene na makĩria rĩrĩ thĩ yothe ĩtanyĩte kwamũkĩra mbura ya kĩmera. Aikari a mwena ũcio nĩ macoketie ngatho makiuga atĩ nĩ ikũmateithĩrĩria na njĩra nene kuona atĩ kĩmera kĩrĩa kĩrahĩtũkire matinakorwo magetha ta ũrĩa marendete. Arĩmi kuma gĩtaro gĩa gĩcuarĩ nĩ magunĩkĩte na kũhewa mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa Kenya Seed Company Wangũi Ngĩrĩci nĩ augĩte mbegũ ĩno nĩ ya matũra marĩa magecaga mbura nini. Akĩaria e monanio-inĩ ma ũrĩmi kũu Mombasa, nĩ aratarĩria ũrĩa mbegũ ĩno no ĩtirie ũrugarĩ na kwaga maĩ. Tumeleta climate smart varieties ambazo zinaweza kujikimu hapa na ziweze kupea chakula watu wa huku Mombasa. Na nĩ mararetire mbegũ mĩthemba mĩingĩ ta cia mbembe, nyanya na ino nyingĩ. So hapa pwani tuko na aina ya mahindi, maharagwe na pia tuko na capsicum, tuko na eggplants na tuko na nyanya pia ambazo zinaweza ku withstand the weather conditions ambazo ni tough za hapa pwani. Na tumepata watu wengi sana ambao tumeweza kuwapea, kuwasomesha na kuwapea information kuhusu Kenya Seed na Simlo. Mumemba ũmwe nĩ arauga ũrĩa mũndũ angĩmenya mbegũ ĩno ngana yumĩte Kenya Seed Company na njĩra ya gũthoma namba iria ikaratathi-inĩ nĩguo kũmenya nĩ cia maveni. Ukienda katika maduka ya stockist ama kwa duka zetu kuna alama yetu ya kampuni, unaweza ku-scratch na utajua kwamba hiyo mbegu ni genuine kama inatoka katika kampuni ya Kenya Seed. There's a code there you SMS, it's free. You can just SMS to prove that indeed the maize or rather the you are buying is from Kenya Seed. Ngirivotera Muthingi TV, mbitagwo Mwende wa Mbere. Andũ arĩa maikaraga na wathe wa kũigua nĩ matarĩirie mathĩna ngũrani na makĩria marĩa matũnganaga namo mĩtũrĩre-inĩ yao, na nĩ kumana na gũkorwo matirikĩtwo itemi-inĩ rĩao na gũkorwo makĩamũkĩra tabarĩra itiganĩte cia thirikari, ũtungata wa thirikari na nginyanagia gĩthomo kĩao kĩa o mũthenya. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari ĩtĩkĩre gwĩkĩrĩra gĩthomo gĩkĩ na njĩra nene kuona atĩ aingĩ nĩ arĩa makoragwo matirikĩtwo kana matirikĩtwo nginyanagia nĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, gũkĩrĩkana atĩ namba ĩno nĩyo ĩthiĩte na mbere na kuongerereka o gwakĩa. Rĩtana rĩao nĩ kũrĩ thirikari oho ĩtĩkĩre kũmakĩra thukuru ciao cia mwanya na gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciambĩkwo na arimũ arĩa maramenya mathĩna marĩa mageragĩra nĩguo makorwo magĩteithĩka kumana na thĩna ũyũ. Andũ arĩa me wathe wa kũigua nĩ meyumĩrĩtie kaunti-inĩ ya Embu na kũria matige kũhahamwo kĩmwĩrĩ kuona matirĩ ũhoti wa kũigua kana kwaria. Don't understand deaf culture, especially in hospitals, the deaf, the doctors, I mean, the nurses. When a deaf person enters a hospital, they think like we are mad, so they avoid us. We don't get information. especially the deaf. Most of them are affected with HIV and AIDS and different infections, but we don't access services. Moigĩte nĩ marenda maheo ihoto ciao na njĩra ya kũheo motungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ningĩ nĩ moigĩte mathutũkanagio kuona aheani a motungata aingĩ matithomete kwaria na njĩra ya ciĩko na thutha gũcũngĩrĩria kwaga kũheo motungata na njĩra njega. In our culture, you will see the deaf culture, the way of life is different from the normal people, so we are discriminated and we've suffered for a long time. That's the reason why we are here. We want to ask the county government to cooperate with the Deaf Empowerment Society of Kenya so that they can learn sign language. Not only Deaf Empowerment Society of Kenya, but we have many organizations which train on sign language so that you can help the deaf people access information. Oho nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya bũrũri na ya kaunti gũthomithia aheani a motungata matiganĩte kwaria na njĩra ya ciĩko na kũngĩhotekeka makĩrwo thibitarĩ ya kũrũmbũiya arĩa mena wathe ũcio na mathomithie mũingĩ njĩra cia gũikara nao. We all need to learn sign language to make it easy for communication. Maybe deaf children will fear to ask interpreters to come in because some issues are confidential. So they have to learn sign language generally, not only in Embu County, but in other counties as well, to be able to communicate in person with the deaf people without including a third party. Employ and train people on inclusive education and education how we should take care of these people with disability on health facilities. Maybe, for example, the deaf people, it's very hard for them to access health services in the hospital. Also, in health facilities, we are giving, we are requesting them to be aware about the deaf people so that they know the rights of the people who have disability and the deaf people, so that the deaf people should receive information regarding health services equally like any other person. Kwaria na njĩra ya ciĩko na kũngĩhotekeka makĩrwo thibitarĩ ya kũrũmbũiya arĩa mena wathe ũcio na mathomithie mũingĩ njĩra cia gũikara nao. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, yakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ. Aikari a mwena wa Mumangi Malindi gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kilifi rĩu nĩ matetete nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ kũrĩ na andũ arĩa marenda gwĩtahũra mĩgũnda yao na njĩra ya ngungo na makĩria makiuga atĩ ũndũ ũyũ ndũrũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte atĩ ministry ya ũrĩmi na makĩria kaunti-inĩ ĩyo nĩ ĩkoretwo yambĩkĩte mĩhang'o ya gũtigĩrĩra atĩ nĩmatũnyũkithio mĩgũnda ĩno yao. Rĩu rĩtana rĩao nĩ kũrĩ President William Samoei Ruto hamwe na gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro etĩkĩre kũmateithĩrĩria itemi-inĩ rĩao kuona kĩrĩa gĩ kĩao. Leo tuko hapa mchana wa leo kwa ajili ya masikitiko makubwa sana. Sisi wananchi wa Malimo tulikuwa tunajua ya kwamba huku kuna ardhi ambayo ni ya ADC. Ardhi hii ni ardhi ambayo imetengwa maalum kwa upanuzi wa miradi ya serikali, na tunaifahamu. Sisi tumekuwa majirani wa shamba ya ADC kwa muda mrefu sana. Lakini sasa kitu ambacho kinatushangaza ni ule utoaji wa mipaka ya shamba ya ADC ambayo umefanyika kuanzia siku tatu za nyuma, ambazo hata sasa wanaendelea kutoa hiyo mipaka. Ni kwamba katika ile mipaka tunayoijua ya shamba ya ADC sivyo ambavyo imetolewa. Na ukweli ni kwamba wananchi wenyewe hawakuhusishwa. Wananchi wa Kakuyuni Ward hawakuhusishwa. Ama ulihusishwa? Wananchi wa Malimo hawakuhusishwa. Chifu hakuita mkutano, assistant chief hakutuita mkutano, DCC hakutuita mkutano, ili tukajua ya kwamba watu wa ADC wanakuja kutoa mipaka ya shamba yao. Tafanya nini na watoto wangu mimi? Na kama ni serikali ilitupatia karatasi za nini ndo za totally didi hapa. Hata karatasi ndio hii. Karatasi ndio hii. Hii ni karatasi hii. Walitupa hivi sasa wanakuja kutuwekea hizi vidude hapa hizi. Si waweke kule kwao? Kabisa kabisa kabisa. Waweke kwao. Si waweke kule kwao. Kwa nini walikuja wakaweka hapa? Waweke kwao. Sasa mimi naomba ombi langu ambalo nalitaka EDC nilikuwa naijua iko, lakini hapa si mpaka wa EDC. Ninaomba kwa imani EDC ije iondoe hivi vigingi vyao wapeleke kwa. Waondoe, waondoe. Sisi tunalia, tunataka msaada, hata kama ni msaada kwa serikali. Serikali imeanza rahisi na gavana. Tunataka msaada, manake tunapokonywa mashamba hatujui tuende wapi. Muthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba na ona tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra na niĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Igagũrĩro gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Right. Asante sana maridadi. Dono dande ka zor dikha. Ala, na this time rounda mambo yameweza kuchamuka hapa ndani ya Muthingi TV. Mwanzo this time rounda. Action movies, Kihindi, series zote papa kwa hapa live and director ndani mwa Muthingi TV ni kila siku ya Monday. It's a wasteland. Tuesday. And now, I am the man who's going to break your family. Wednesday. Na kila siku ya Thursday, papa kwa hapa live and director nikikuletea zile movie brand new na ambazo dugo brother mpenzi mtazamaji utaweza kupenda. Make a data, keep the timer ni kila siku mwendo wa saa nne nyakati za usiku usiku, Monday to Thursday, papa kwa hapa ndani ya Muthingi TV, na ukikosa baba na kuambia utakosa makuu. Haya, iharo-inĩ na tukimenya maũndũ ũrĩa marakorwo magĩthiĩ na mbere na ũkĩbarita mũthaki kuma thukuru wa St Anthony's Kitale na ũrĩa ũĩkaine ta Adrian Kibet nĩarĩkĩtie gũtugwo arĩ ta mũthaki wa ngũthi mweri wa nana nĩ kĩama kĩa andĩki a mohoro na makĩria kana athaki andĩki a mohoro na makĩria a mathako SJack manyitanĩire na kambuni ya LG. Kibet araumire arĩ ta mũthaki ngũthi na nĩ thutha wake gũbunga bao 7 mbĩtĩka-inĩ cia mathukuru ma sekondarĩ nĩ iratabanĩirio kũrĩa mwena wa Kakamega. Kibet augĩte ngũgĩ ĩno nĩ kũmũteithĩrĩria o rĩrĩa areharĩrĩria gũthiĩ mwena wa Spain mathomo-inĩ ma Kagi. LG nĩ marĩkĩtie kũmũtuga na TV ya kana TV mũthemba wa LG na gũcoka kũmũhe kĩmanjĩka gĩa ciringi 118,000. Matched performance in the field has given us a fruitful and prestigious award today. He was not only the top scorer of the competition, but he played a very important role in helping St. Anthony's School secure the national title. His exceptional talent, you'll all agree with me, and the leadership he portrayed in the field earned him the vote of being the most valuable player. So we would like to congratulate you for that, and we believe in you, even as you transition to Europe, to your sports academy. We believe that you'll bring more awards to the country. That we are going. So hongera once again, and hongera to all the other people who are on that list. because it was a very, very tough decision, but a decision was made, and that decision is here to congratulate again and to say this is a young budding talent. Sasa ni wazazi waendelee kumsupport, and for him, he continue to balance his academics and also to balance what he does on the pitch, and he will continue to be that star of a performer. It's a special gift. It will boost my confidence. It will motivate me to work for more so I could get rewarded more. Finally, I'd like to appreciate all of you who are here. I thank you for the support, my coach, Mr. Mayoyo, my parents. I thank you all for being here. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nao atongoria kuma Sports Kenya nĩ marĩkĩtie gũcera kĩharo-inĩ kĩa General Kassim mwena wa Kĩanyaga gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩguo gũkorwo magĩthũrima tabarĩra itiganĩte na makĩria kĩharo gĩkĩ na nĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩakorirwo gĩkĩambatĩrio ikĩro ũmũthĩ ũyũ kana kĩharo gĩkĩ gĩakorirwo gĩkĩambatĩrio ikĩro ciumia 3 hĩtũku na nĩ rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto akinyĩtie mwena ũyũ na kũrĩa athanire kĩharo gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩambatĩrio ikĩro na nĩ rungu rwa ũnyitanĩri wa thirikari nene na ĩrĩa ya kaunti ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩitĩrĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 100. Kĩharo gĩkĩ nĩ gĩtanyĩtwo kũrehera kaunti ĩno mbeca kumana na mbĩtĩka iria ithakagĩrwo mwena ũyũ. Acha nijibu mambo gavana wetu amesema. Ya kwanza ya stadium, ukiweka milioni 100 nitamaliza hiyo stadium. Tumalizanie hapo. We have a presidential directive in terms of looking at how we can complete the stadium in collaboration with the county. So we've just come here as a team to make a preliminary assessment of the size of the stadium, proposed facilities which can come in, any other ideas which you can help to make this a standard facility. Murarikana High Excellency nirega kwera kuria munene wa bururi President William Ruto athondeke stadium ino haha Kianyaga na nĩ ararũmĩrĩra ũhoro ũcio mũno gavana witũ na rĩu ũmũthĩ twĩna team ĩyo mwaigua yuma haha na nĩ moka mona kĩwanja gĩkĩ ũrĩa kĩhana na mbere ya wĩra wothe ũngĩrutwo no nginya moke mone ũrĩa kĩwanja kĩigana mamenye atĩ mangĩgĩthondeka na nĩ matwĩra nĩ mekũruta wĩra ũcio na ihenya ũrĩa kwahoteka. He information matũria ta maratathi kuma kwa lands mamenye kĩharo kĩigana atĩa nĩguo mahote nao gũ plan na nĩ tũkũheana information ĩyo by rũciũ magakorwo menayo. Njokerie gavana witũ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra tũbana ta anake. Mbere gavana witũ nĩ atũbete uniform iratũ na mũbira. Kaũndũ karĩa kangĩ tũrarĩ na challenge nako no kĩbaro na nĩ tũrakenire mũno nĩ iboya rĩa gavana araboire president amũthondekere kĩbaro na aretĩkanĩria na gavana witũ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ tũkoretwo twĩna challenge ya igwanja iria tũthakagĩra mũno mũno nĩ ikoragwo na marima cingĩ igakorwo itena environment njega ya gũtũma athaki magĩe na mũthako mwega ona gũtũma ku attract macambĩki maingĩ. Na nĩ ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa president aracerete gũkũ nĩ tũrakenire mũno kuona gavana nĩ arathire na mbere kũreta iboya ritũ mbere ya president na nĩgetha acoke gũtuĩka gũthiĩ na mbere gũcurĩkĩrwo tũbana ta athaki a gĩcũgũ. Na nĩ ũndũ ũcio twĩna mwĩhoko mũnene atĩ rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere nĩ tũkũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩona ibaro citũ ikĩthiĩ na mbere kwa upgradwa na mũno mũno kĩbaro gĩkĩ gĩa Kĩanyaga tondũ nĩkĩo gĩkoragwo gatagatĩ na nĩkĩo tũcemanagia acabingo ĩrĩa tũrakinya kuma kuota gũthiĩ na mbere. Cia Chapadimba nĩ itanyĩtwo kwerekera kaunti-inĩ cia Siaya oro hamwe na kaunti-inĩ ya Kisii ikereka-inĩ rĩa finals na kũrĩa timu cia Ambira Mobimba kuma kaunti-inĩ ya Siaya na timu ya Small Simba kuma kaunti-inĩ ya Kisii igũkorwo ikĩrorana mbĩtĩka-inĩ ici. Mwena wa Nyarari timu ya Ugenya megũtũngana na VSA Girls kĩharo-inĩ gĩa KMTC Grounds. A mbĩtĩka cia mũbira wa gunya Afrika ya irathĩro mbĩtĩka-inĩ cia mathukuru na arĩa moĩkaine ta Koyonzo High School nĩ matetete nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ matiamũkĩrirwo wega gũkũ bũrũri-inĩ na thutha wa gũkorwo makĩandĩkithia maumĩrĩra mega mbĩtĩka-inĩ iria irathakĩirwo bũrũri-inĩ wa Rwanda. Thukuru ũyũ ũrahotire gũkomia arunao kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wa Vihiga High School na pointi 21-0. If I look at Koyonzo High School, we have won, we have not lost any match in Kenya for the last 3 years. Yeah, we only lost last year only one match against Hana School. Yeah, that is very consistent to me, and that is the way forward to development in Kenya. To the boys, they need to be motivated, especially high school kids. They need to be motivated so that they can look at the future. They're looking forward to their talents being recognized. They want to be great people. They have their role models. So I would like actually to talk to the president directly, because the president should congratulate actually these boys. Yeah, and they'll feel really encouraged. They'll feel like they are real Kenyans. Yeah. Generally, I expect these boys to be called up in the national team so that they can have their pathway towards the national team feeder system. Haya, hau mwiroreri wakwa nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ kũrũmanĩrĩra hamwe na ithuĩ gwa kahinda ka makĩria ya ndagĩka 50. Tũtioyaga ũndũ ũcio na njĩra ya ũhũthũ. Thengiũ na kana ngatho cia mwanya nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ watwĩhoka tũkũmenyithie mohoro mathuthurie na ma kwĩhokeka, na no ngwĩraga no ithuĩ acio no tũratamba. Gĩtĩ gĩkĩ rĩu ngũtigĩra nyarari ĩtagwo Wambui wa Njaũ, na ũrĩa ũkiuma mũharĩrĩria wakwa wa mohoro maya, na ũrĩa ũgũkorwo rĩu agĩgũtereba kwanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ, nĩgetha tũgatũngana nawe haha wona Ngai atũkinyanĩria mũthenya wa kiumia, wona kana ngĩthiĩ na mbere na kũmenyithia o ta ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na kwĩriũnga. Mũharĩrĩria wa mohoro maya ti mũndũ ũngĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Njaũ na mũndũ ũgwĩtwo Litaka akiuma thutha wa kĩndũ gĩtagwo graphics, mũndũ ũgwĩtwo Bashia akiuma mũhũri wakwa wa mbica rĩrĩ, nake mũndũ ũgwĩtwo Macho EN akiuma director wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ arĩa othe matigĩrĩra mũtambũrũko ũyũ nĩ wakinyĩrana harĩ hamwe na we mwĩroreri wa Mũthingi TV, gwata timu yothe ya kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ngatho cia mwanya ũrũgamĩrĩri wa KM Lookup Media, ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkorwo haha mahinda oro ta maya. Mũciĩ ũyũ witũ na wa kĩhumo gĩa gũtherema nĩ gũkwĩra atĩ gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV. Rĩakwa mahinda mothe tũngĩcemania nawe na ũnjĩte Kariũki wa andũ atĩ nĩ ngũkorwo ngĩtĩka Ngai njega.